Mũrata wakwa nĩ ngũkũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo kĩa Ngai o ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩka. Mathomo macio makoretwo marĩ hau mbere na tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai gĩcigo kĩa mbere, na ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na kamũhari ga kenda kinya ga 12. Reke tũigue ũrĩa maandĩko ma Ngai mekuuga. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, kuuma mũthenya ũrĩa twaiguire ũhoro ũcio wanyu, tũtirĩ twatigithĩria kũmũhoera, tũgĩthaithaga Ngai amũiyũrie ũmenyo wa wendi wake, na amũheage ũũgĩ na ũtaũku wothe maũndũ-inĩ mothe ma kĩĩroho. Na tũhoyaga ũguo nĩguo mũhote gũtũũra mũtũũrĩre ũringaine na ũrĩa Mwathani endaga, na mũmũkenagie maũndũ-inĩ mothe, mũciarage maciaro mawĩra-inĩ mothe mega marĩa marĩa mũrutaga, na mũkũrage thĩinĩ wa ũmenyi wa kũmenyana na, na Ngai, mũgĩkagĩrwo hinya na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa ũrĩ na riri, nĩgetha mũhote gũkiragĩrĩria mũno mũtegũthethũka na mũrĩ na gĩkeno, na mũgĩcokagia na mũgĩcokagĩria Ithe witũ ngatho, ũrĩa ũmũtuĩte agĩrĩru a kũgaya igai rĩa arĩa aamũre ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Ndungata ya Ngai ĩkĩarĩrio nĩ, nĩ Roho wa Ngai, Tũngĩcoka na hau thutha kwambĩrĩria kamũhari ga ithatũ, Paul arauga nĩ ũrĩa macokagĩria Ngai ngatho mahoya-inĩ mao kuma rĩrĩa twaiguire ũhoro wa wĩtĩkio wanyu, nĩ tũthiaga oro na mbere gũcokeria Ngai ngatho. Paul hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũhoro wa wĩtĩkio na wendani na ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa andũ a Akolosai maarĩ nakĩo, nĩ maacokeirie Ngai ngatho mahoya-inĩ mao. Hingo ciothe nĩ tũcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho nĩ tondũ wanyu. Kwoguo mahoya marĩa aambĩrĩirie maarĩ mahoya ma gũcokia ngatho. Kuuma kamũhari ga kenda-rĩ, nĩ marahoya ũhoro wa mũtũrĩre wa kanitha ũyũ, igũrũ rĩa kanitha ũyũ. Mahoya ma gũcokia ngatho nĩmo mambĩrĩirie. Kamũhari ga kenda tũkonio ũhoro wa muoroto wa mahoya marĩa marĩ namo igũrũ rĩa kanitha ũyũ. Ũhoro wao nĩ kũmahoera magĩthaithaga Ngai amaiyũrie ũmenyo wa wendi wake na amaheage ũũgĩ na ũtaũku wothe maũndũ-inĩ mothe ma kĩĩroho. Maciaro ma ndũmĩrĩri ĩrĩa njega tũhunjagia-rĩ, marehaga, makoragwo marĩ ũhoro wa wĩtĩkio, gwĩtĩkia Ngai. Makoragwo marĩ ũhoro wa wendo, Akristiano kwendana gatagatĩ kao, ona ũhoro wao wa kwenda Ngai. Na ningĩ ũhoro wao wa gũikara mena kĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ marĩa Ngai amahete, marĩa magakinyanĩrio mũthenya ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo agoka. No nĩgetha mũtũrĩre wa Mũkristiano ũcio ũikare ũgacĩre na ũikare wĩna hinya-rĩ, kwĩ maũndũ Mũkristiano athiaga oro na mbere agĩkũraga na akĩmenyaga. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũtũteithagia kũmenya wendi wa Ngai. Ũhoro wa kũmenya wendi wa Ngai. Na he maũndũ makoragwo marĩ matatũ kana mana thĩinĩ wa mũndũ. Ũhoro wa kũmenya, ũhoro wa gũtaũkĩrwo, na ũhoro wa ũũgĩ. Na nĩgetha andũ mamenye nĩ atĩa ndĩrauga, ndĩrauga ũhoro wa knowledge, understanding, wisdom. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ ũkoragwo ũkĩhumbĩra maũndũ macio mothe rĩ, nĩ discernment kana nĩ ũhoro wa, wa, wa gũtaũkĩrwo na njĩra ya gũkũrana kũna. Ũhoro wa ũmenyo rĩ, nĩ maũndũ marĩa mũndũ aiguaga na akamoya. Na magakorwo marĩ maũndũ marĩa amenyete. Heane ngũrani njega. Mũndũ wothe ũthiĩte cukuru, kana andũ arĩa mathiĩte cukuru ona angĩ matathiĩte cukuru, nĩ moĩ ũhoro wa maita. Na tiga nĩ thikũ ici toĩ, tũgĩthoma hĩndĩ ĩrĩa andũ mathomaga matukũ macio ma tene, andũ nĩ maugithagio maita kuma rĩa namba ĩmwe nginya namba 12. Ũmenye kuga maita ĩmwe, maita rĩmwe, igĩrĩ maita merĩ, igĩrĩ maita matano, ithano maita matano, ithathatũ maita mũgwanja, na nĩ cigana. Na kwoguo mũndũ nĩ angĩahotire kũmenya ũhoro wa maita. Kwoguo nĩ ũkuona metha ĩyo andũ maheagwo ĩna mathabu macio ma maita, na tondũ ngwĩciria mathabu ma maita na ma kũ na ma ma kũgayania nĩmo marĩ maritũ mũno harĩ andũ aingĩ. Kwoguo wona wamenya rĩ, ũgakena mũno. Nĩ wamenya. Kwoguo kwĩna ũndũ wekĩra thĩinĩ wa meciria maku, ũndũ ũragũteithia gũkũrana maũndũ maigana ũna. Nĩ wamenya. No kũmenya rĩ, tikuo mũico. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo gũtaũkĩrwo. Tondũ nĩ wamenya maita macio rĩ, ũgũtaũkĩrwo atĩa? Reke ngũhe mũbano wa gũtaũkĩrwo. Mũndũ wĩna mũgũnda ĩka igĩrĩ, no anengere mũndũ ũmwe njamba ya kũruta wĩra, amwĩre mũgũnda ũyũ waku ĩka ici igĩrĩ rĩ, no nĩme na thikũ ikũmi. Koguo mũndũ ũcio amwĩre thiĩ na mbere ũrĩme, na mũndũ ũcio arĩme na thikũ ikũmi. Koguo mũndũ ũmwe nĩ ahũthĩra thikũ ikũmi kũrĩma ĩka igĩrĩ. No mũndũ ũcio no akire eyũrie atĩrĩrĩ, ĩ handũ ha kwandĩka mũndũ ũmwe ingĩandĩka andũ erĩ rĩ, mangĩhũthĩra thikũ cigana? Mũndũ ũĩ maita na mũndũ ũĩ mathabu ma kũgayania nĩ akũmenya oro naihenya thikũ ithano nĩcio njamba icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia mũgũnda ũcio wake nĩ tondũ mũndũ ũmwe ahũthagĩra thikũ ikũmi, kwoguo andũ erĩ mekũhũthĩra thikũ ithano. Rĩu we nĩ wambire gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa mathabu macio ma kũgayania na mathabu macio ma maita. Na ũrĩ o hau no wĩyũrie atĩrĩrĩ, thikũ ithano nĩ thikũ nyingĩ-ĩ, ingĩenda marĩkie na thikũ ithatũ-rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwetha andũ maigana atĩa? Njagĩrĩirwo nĩ gwetha andũ maigana atĩa? Rĩu harĩ andũ aingĩ rĩu no nginya moe karatathi na mambĩrĩrie gũtara, na no mahũthĩre ndagĩka nyingĩ. No he mũndũ ũkũmenya ũngĩandĩka andũ ana, mũgũnda ũcio nĩ ũgũkorwo ũthirĩte na thikũ ithatũ. Ona magĩrĩirwo nĩ kũrĩkia na thikũ igĩrĩ na nuthu. Ũcio nĩ mũndũ ũtaũkĩirwo. Koguo mũndũ ndarĩ na ũmenyo wiki, mũndũ ũyũ nĩ mũtaũkĩre nĩ ũrĩa ahũthagĩra ũmenyo. Koguo rĩ, ũtaũkĩru ũtũteithagia kũhũthĩra ũmenyo kana ũrĩa tũngĩhũthĩra ũmenyo wa maũndũ marĩa twĩnamo. Na koguo kwĩna andũ mena ũmenyo mũingĩ, maũndũ maingĩ moĩ, no ũngĩmera maũndũ macio meke ũndũ naguo rĩ, matingĩhota. Ĩtagwo application. No mũndũ wĩna ũtaũku rĩ, no ahote kuoya ũmenyo wake na aũhũthĩre. Hoka ũhoro wa ũgĩ rĩ, nakĩo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wamenya andũ ana no makũrĩkĩrie mũgũnda wa ĩka igĩrĩ na thikũ ithatũ rĩ, no ũthiĩ tu woe andũ ana ũmere ũmaikie mũgũnda ũmere thiĩi mũrĩme mũgũnda wakwa na ũgĩciria atĩ thutha wa thikũ ithatũ mũgũnda waku nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩirio. No wethe andũ igũta maremwo nĩ kũrĩma, maremwo nĩ kũrĩkia, mahũthĩre o thikũ ithathatũ kana ithano. No wethe andũ magũkungie wara handũ ha kũrĩkia na thikũ ithatũ, meongerere thikũ ĩngĩ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ nĩgetha mathũkũme. No mũndũ mũgĩ-rĩ, nĩamenyaga ũrĩa ekwĩra andũ acio. Nĩekũmera mũgũnda ũyũ wakwa mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia na thikũ ithatũ mũikarĩte mũno. Na hena gĩtũmi kĩrĩa ndĩrahota kĩratũma. Wa kerĩ, nĩegwetha njamba ikũhota kana atimia mena, mena, me, me, mena mayũ mekũhota kũrĩkia wĩra wake na thikũ icio ithatũ. Akorwo etha andũ ana, na ningĩ nĩ ekũhota kũmenya andũ arĩa mangĩhota kũruta wĩra na amere, na amere nĩoĩ ũhoro wa wĩra wake. Mũndũ ũyũ to kũmenya amenyete, kana to kũmenya amenyete ũhoro wa mũgũnda wake thikũ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo, mũndũ ũyũ ena ũtaũku wa kũmenya andũ arĩa agĩrĩirwo nĩ kũrehe mũgũnda, na toguo wiki ena ũgĩ wa kũmenya andũ aya no mangungie wara, andũ aya no nginya ndĩmahe mawatho, no nginya ndĩmere ũrĩa wĩra ũngwenda ũrutwo, na nũgamĩre na nginyanĩrie na ũkinyanĩrio atĩ thikũ ithatũ igĩthira, onakorwo nĩ andũ ana, nĩ wĩra ũyũ wakwa nĩ ũgũkorwo ũthirĩte na ndũngĩkĩria thikũ ithatũ. Guoka nĩ maũndũ ma kĩroho-rĩ, Paulo arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda inyuĩ mũmenye wendi wa Ngai, mũmenye ũrĩa Ngai endaga. Na nĩgetha mwamenya ũrĩa Ngai endaga-rĩ, to mũtuĩke andũ mamenyete ũrĩa Ngai endaga, tondũ kwĩna kwĩna andũ angĩ mena ma, mena ũmenyo mũnene mũno wa ũhoro wa Ngai, no ti ataũkĩre ũrĩa mangĩhota kũhũthĩra ũmenyo ũcio ũhote kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na wa kerĩ ona mamenya ũrĩa mangĩũhũthĩra-rĩ, mena ũgĩ atĩ nĩ mekũhota kũhũthĩra ũmenyo ũcio wa Ngai na ũtaũku ũcio menaguo, meteithie mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai amahete, ona ningĩ matuĩke andũ a gũteithia andũ angĩ kũmenyana na Ngai na gũkũra thĩinĩ wa kĩroho. Na kwoguo ũhoro wa ũmenyo Nĩ ũhoro Mũkristiano wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo. Na ũmenyo ũkaga na gũthoma kiugo kĩa Ngai, gũthomithio kiugo kĩa Ngai, kũhunjĩrio kiugo kĩa Ngai, ona kwaria kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩtũteithagia tũgĩe na ũmenyo. Na wona twagĩa na ũmenyo, ũcio tiguo mũico, tũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩu. Kiugo kĩu tondũ nĩ twakĩmenya-rĩ, Ngai auga no nginya tũhonoke-rĩ, kũhonoka kuugĩte atĩa? Kũhonoka nĩ atĩa? Gũtongorio nĩ Roho nĩ atĩa? Kũiyũrwo nĩ Roho nĩ atĩa? Ũgĩe na ũtaũku wa maũndũ macio, na nĩgetha ndũgathiĩ ũkĩre mĩhaka. Mũndũ mũtaũkĩru nĩ ũndũ ndakĩraga mĩhaka, tondũ kwĩna andũ aingĩ mena ũmenyo mũingĩ wa ũhoro wa Ngai, no matiũĩ mĩhaka ĩrĩa ĩmaigĩirwo thĩinĩ wa ũmenyo ũcio menaguo. Na nĩkĩo ũkuona andũ magĩthiĩ makahenio tondũ andũ matiramenya mĩhaka, na angĩ magatuĩka andũ a kũhenania arimũ, arutani a mathara, tondũ nĩ magĩte kũgĩa na ũtaũku wa kiugo kĩu, mamenye ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo na gwĩkwo nakĩo na gũikarwo nakĩo. Nake mũndũ mũgĩ wĩna ũhetwo ũgĩ, nake ũcio nĩ amenya ũhoro wa mĩikarĩre. Kwoguo mũndũ ũcio nĩ aramenya ũhoro ũrĩa Ngai augĩte, nĩ aramenya ũrĩa Ngai arenda gũtũũrwo, na mũndũ ũcio nĩ amenya ũhoro wa mĩikarĩre ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara. Na towe wiki, na mũndũ ũcio nĩ atuĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Kwoguo tũhetwo, tũhetwo ũmenyo. Paulo arauga, tũrahoya mũgĩe na ũmenyo. Na to ũmenyo wiki, no mũgĩe na ũtaũkĩru wa maũndũ marĩa mũkũmenya. Na mũgĩe na ũũgĩ wa maũndũ-inĩ maũndũ-inĩ mothe ma kĩroho. Na ningĩ akauga atĩ na nĩ tũhoyaga ũguo nĩguo mũhote gũtũũra mũtũũrĩre ũringaine na ũrĩa Mwathani endaga na mũmũkenagie maũndũ-inĩ mothe, na atĩa mũciarage maciaro mawĩra-inĩ mothe mega marĩa mũrutaga, na mũkũrage thĩinĩ wa ũmenyi wa kũmenyana na Ngai. Rĩu ũrĩa tũrakĩhinyĩrĩrio nĩ atĩrĩrĩ, arauga atĩ ningĩ ũũ nĩguo ningĩ tũmũhoyagĩra, ũhoro wanyu wa gũikara mũtũũrĩre ũringaine na ũrĩa Mwathani endaga. Mũndũ arĩkia kũmenya, arĩkia kũgĩa na ũtaũku na aheo ũũgĩ, mũndũ ũcio nĩahotaga no ahote gũtũũra mũtũũrĩre ũringaine na ũrĩa Mwathani endaga. Na mũndũ ũcio nĩ tondũ rĩu nĩ aratũra mũtũrĩre ũcio mũgima-rĩ, mũtũrĩre ũcio mũiyũrĩrĩru-rĩ, mũtũrĩre ũcio mũkinyanĩru-rĩ, mũtũrĩre ũcio mũkindĩrĩku-rĩ, mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũciara maciaro mega maũndũ-inĩ marĩa mothe ekaga. Nĩ ekũhota gũciara maciaro mega maũndũ-inĩ na mawĩra-inĩ marĩa mothe arutaga. Na mũndũ ũcio nĩ egũikara thĩinĩ wa ũmenyi wa kũmenyana na Ngai. Nĩ no megũthiĩ na mbere na kũmenyana na Ngai, no megũthiĩ na mbere na kwendana na Ngai. Wĩra wa Mũkristiano hingo ciothe, wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ ũhoro ũcio wa kũmenyana na Ngai. Ningĩ kamwari ga 11 gakauga mũgĩkagĩrwo hinya na ũhoti, no ũhoro wa mahoya, no kũhoya arahoya, tũgĩikara mũtũrĩre ũyũ, tũgĩciara maciaro, tũkĩongerereka, tũgĩtherema, tondũ ũngĩririkana ekuga atĩ kũrĩa kiugo gĩkĩ kĩhunjagio rĩ, nĩ gĩciaraga maciaro na nĩ gĩtheremaga. Kau nĩ kamũhari ka mũgwanja, Akolosai ĩmwe kamũhari ka mũgwanja na ka inyanya hau ũguo. Atĩ kiugo gĩkĩ, ũhoro ũyũ mwega, nĩ ũtheremaga, nĩ ũciaraga maciaro na nĩ ũtheremaga. Na koguo nĩ thĩinĩ wa Mũkristiano gũciaragwo maciaro macio, na maciaro macio nomo maciaro maciaro macio no macoka makonekana makiuma thĩinĩ wa Mũkristiano. Na ũngĩthoma Agalatia 5 ngwĩciria kamũhari ka 22 kinya 23 nĩ ũkuona ũhoro wa maciaro ma Roho, maciaro marĩa marĩ ma Roho, ũhoro wa kwendana, gĩkeno, thayũ, gũkirĩrĩria, wega, ũtugi, wĩtĩkio, kũhorera na ũhoro wa kwĩmenyerera. Na no ũthome kamũhari kau. No kanitha ũyũ nĩ ũrahoerwo atĩrĩrĩ, makĩrĩrĩrie kũgĩa na hinya na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa ũrĩ na riri, nĩgetha mũhote gũkiragĩrĩria mũno mũtegũthethũka na mũrĩ na gĩkeno, kũringana na hinya wake ũrĩa ũrĩ na riri. Hinya wa Ngai nĩ hinya ũrĩ na riri. Mũndũ wĩ hinya nĩ arĩ riri wake, tondũ hinya ũrahũthĩrwo na njĩra njega ũrehaga riri, no hinya ũrehaga ũrahũthĩrwo na njĩra njũru ũrehaga ngũĩ na mbara. No hinya ũrahũthĩrwo wega hingo ciothe ũrehaga riri. Na rĩrĩa Ngai oka gatagatĩ-inĩ ka andũ ake, nĩ amahotithagia na hinya wake. Na rĩrĩa hinya wa Ngai warĩkia kuonithanio gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai-rĩ, ũkaga na riri wa Ngai, wonekithanagio na ũhoro wa riri, ũrehaga riri, ũhumbaga andũ riri, ũiyũragia andũ riri, ũheaga andũ riri. Na wona wahe andũ acio riri, ũgacoka ũkamahe hinya, tondũ naguo riri no ũrĩ hinya waguo. Na andũ aya wona mekĩrwo hinya rĩ, kũringana na mahoya marĩa ndungata ya Ngai ĩramahoera rĩ, gũgatuĩka atĩ nĩ mekũhota gũkirĩrĩria mũno mategũthethũka na marĩ na gĩkeno. Ũhoro wa kũmenyana na Ngai, ũhoro wa kwĩgwatĩra kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa kwĩgwatĩra ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro wa kwĩgwatĩra ndũmĩrĩri ĩyo na kwĩgwatĩra Kristo ũrehaga maciaro mega, ũtũrehagĩra gĩkeno, ũtũrehagĩra thayũ, tondũ maya nĩ maciaro, na nĩmo maciaro macio marĩ marĩa marĩ ma Roho. Na thĩinĩ witũ nĩ kuonanagio riri. Mũkristiano wothe nĩ arĩ riri wake, na ndũkae kũhenio nĩ mũndũ atĩ ndũrĩ riri. We wĩ Mũkristiano nĩ kũrĩ riri ũkoragwo naguo, na andũ nĩ mawonaga. Na riri ũcio kwĩna andũ ũgucagĩrĩria, na riri ũcio kwĩna andũ ũtũmaga magũkĩrĩre. Nĩ tondũ kwĩna kaũndũ ũramahinyĩrĩria, mona riri waku, riri waku kwĩna ũndũ ũmeraga, na kwĩna ũndũ ũmonagia, rĩngĩ ũkamonia mehia mao, rĩngĩ ũkamonia mathĩna mao, na makambĩrĩria, na no mambĩrĩrie gũgũkĩrĩra. Mũgĩkagĩrwo hinya na ũhoti wothe, hinya na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa ũrĩ na riri, nĩgetha mũhote gũkiragĩrĩria mũno mũtegũthethũka na mũrĩ na gĩkeno. Mũndũ wĩna kĩrĩgĩrĩro angĩthethũka no atiganĩrie kĩrĩgĩrĩro gĩake. No ithuĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira, twĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kũgaya ũthamaki wa Ngai, twĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũrania hamwe na Ngai, twĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũnga Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa agoka rĩngĩ, twĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kwĩgwatĩra ũthamaki wa Ngai na gũtũũra Jerusalemu njerũ, twĩna kĩrĩgĩrĩro. Na kwoguo rĩ, mahoya marĩa Akristiano mahoeirwo rĩ, nĩ atĩ matigathethũke na nĩgetha matikage kĩrĩgĩrĩro kĩu. Na o ũrĩa kũhiana rĩ, magaikaraga mena gĩkeno. Na ririkana nĩ kwarĩ na marĩ mahinda marĩ maritũ kũrĩ andũ a Kolosai, Nĩ tondũ wa magerio na mathĩna na kũnyamario kũrĩa mwanyamaragio. Nako kamweri ga 12 gakauga atĩrĩrĩ, Na mũgĩcokagĩria Ithe witũ ngatho, ũrĩa ũmũtuĩte agĩrĩru a kũgaya igai rĩa arĩa aamũre ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Maũndũ wĩra wa Mũkristiano wĩra ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa gũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ wĩra mũnene na nĩ wĩra Mũkristiano ahete. Ũhoro wa gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ wĩra witũ, na ti wĩra tũngĩtigĩra andũ angĩ, no nĩ wĩra wa Mũkristiano. Na Mũkristiano o wothe, kĩheo kĩmwe ahetwo nĩ Ngai na agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra, na nĩ ihoya rĩhoetwo, nĩ ũhoro wake wa kũmenya ũhoro wa gũcokia ngatho. Na tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ Ngai ũyũ-rĩ, nĩ atũtuĩte andũ agĩrĩru a kũgaya igai rĩa arĩa aamũre ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Na ũthamaki-inĩ wa ũtheri nĩ ũthamaki wake. Kwĩna ũthamaki wa nduma, na nĩ kũrĩ ũthamaki wa ũtheri. Kristo atũreheire ũthamaki wa ũtheri, tondũ augire nĩ okire nĩgetha nduma yehere. Ũhoro wa ma woka weheragia nduma. Ũhoro wa, wa ma woka nĩ weheragia mogwati mothe marĩa mokaga na nduma. Ũhoro, mũthe, ũhoro wa ma woka ũrehaga ũtheri. Kristo oka arehaga ũtheri, tondũ ũhoro ũrĩa wa ma ũtwĩraga ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na kwoguo mũndũ wothe wĩna Kristo nĩ mũndũ ũrĩ ũtheri-inĩ. Na ũthamaki ũrĩa tũkagaya nĩ ũthamaki wa ũtheri. Na kwoguo gĩtũmi kĩrĩa tũgũtũma tũcokerie Ngai witũ ngatho-rĩ, nĩ tondũ nĩ atũtuĩte andũ agĩrĩru. Twarĩ andũ ehia, twarĩ andũ makararagia Ngai, twarĩ andũ maremagĩra Ngai. No ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhia, wĩ mũkararia, nĩ ũremeire Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ũngĩtĩkia ndũmĩrĩri ĩno njega atĩ Kristo nĩ akuire igũrũ rĩaku, na Kristo nĩariũkĩte-rĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ e guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai-rĩ, na atĩ nĩaitire thakame ĩrĩa ĩngĩtheria mehia maku-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuga ĩĩ-rĩ, we nĩũgũtuĩka mũndũ mwagĩrĩru, na nĩũgũtuo mũndũ mwagĩrĩru, na nĩũgũtuo mũndũ wa kũgaya igai rĩrĩa andũ arĩa aamũre makagaya. Na ũhoro wa kwamũrwo nĩtwaugire kuma oro hau, ũguo nĩguo Akristiano matuĩte, matuĩkĩte andũ aamũre. Tũtuĩkĩte andũ aamũre, andũ meheranĩirio na maũndũ maingĩ, no Ngai agatwamũra, agatũtua andũ ake. Akristiano nĩ andũ mena ũmenyo, nĩ andũ mena ũũgĩ, nĩ andũ mena ũtaũku wa maũndũ-inĩ mothe ma kĩroho. Nĩ andũ metĩtwo na nĩgetha matuĩke andũ a gũikara mũikarĩre ũrĩa Mwathani endaga. Na wona maikara na mũikarĩre ũcio-rĩ, magatuĩka andũ a gũciara maciaro mawĩra-inĩ mothe mega marĩa marutaga, na maikare makĩmenyaga na makĩgĩaga na ũmenyo wa kũmenya wa kũmenyana na Ngai. Na toguo wiki, magaikara magĩkagĩrwo hinya na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa ũrĩ na riri, na nĩgetha tũhote gũtuĩka andũ a gũkirĩrĩria na andũ a gũikara twĩ na gĩkeno. Na wona gwakinya hau rĩ, rĩu wĩra witũ nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho maũndũ o mothe moka, tondũ nĩ tũĩ nĩ tũgũtoria, tondũ nĩ tũĩ twĩ na hinya, tondũ nĩ tũĩ twĩ na ũhoti wothe, tũgatuĩka andũ a gũcokagĩria Ngai ngatho. Na no ũkorwo wĩ mũhinyĩrĩrie na nĩ ũrarigwo nĩ kũngumĩrĩra, reke ngwĩkĩre hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ akũhete hinya na Ngai nĩ egũkũhe ũhoti. Na we wĩ makĩria ya mũtoria thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Maũndũ macio magũũkĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, mathĩna macio ũrona mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩ mũthenya ũrĩũkĩra, kwĩ rũcinĩ rũrĩũkĩra, ũrore na thutha uge Ngai nĩ mwega, ũyũ wahe hinya wa, na ũhotani, ũyũ wandoranĩria, ũyũ wahotithia ndahota gũtoria mathĩna maya mothe. Na kwoguo rĩ, reke tũtuĩke andũ a gũcokagĩria Ngai ngatho, reke tũtuĩke andũ a gũkenaga nĩ tondũ wa Ngai, na andũ a kũmũgocaga, na andũ a kũmwĩraga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wagĩrĩire. O nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgacemania nawe tũgĩthoma, nĩgetha tũgathoma kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na Ngai agũtungatĩre na njĩra ciothe. Reke tũhoe Ngai tũteithie kũmenya kiugo gĩaku, gũkĩigua, tũteithie na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtwĩkĩre hinya na gĩtũhotithie kũgĩa na ũmenyo. kũgĩa na ũtaũku, kũgĩa na ũũgĩ, na ningĩ tũtuĩke andũ a gũciara maciaro mawĩra-inĩ maitũ mothe marĩa mega, na ũtwĩkĩre hinya na ũhoti, na nĩgetha kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩhoko witũ ũikare ũhandĩtwo na wĩhandĩte kũna, na nĩgetha tweka maũndũ macio mothe-rĩ, tũrigĩrĩrie na gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Angĩkorwo nĩ ũrona video ĩno, gayana na andũ arĩa angĩ, mere ũhoro wayo, nao nĩgetha mahote onao gũteithĩka na kũrathimwo, na Ngai witũ akũrathime.